Ũyũ nĩ Jane Monique nĩ wa kuma kũrĩa Juja, makobi. Haya, Jane au nake etagwo Gladys Wambui wa kutoka hapa Kikuyu, makofi. Njamba ĩno ĩtagwo Cedric wa kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ikino kũrĩa Gĩthũngũri, makofi. Haya, tunaye mheshimiwa Wachera kutoka Ruiru, makofi. Tunaye mheshimiwa Kang'ethe kutoka Ngewa kule Githunguri, makofi. Tunaye mheshimiwa Wangoi kutoka pale Kabete Kiambaa, makofi. Tunaye mheshimiwa Alice Teacher kutoka Kiambaa, makofi. Ũyũ nake acagũrĩtwo kũndũ gwĩtagwo Gĩtarũ, mheshimiwa Thogori, makofi. Mheshimiwa Shuru kutoka Gatundu South, makofi. Aya, mheshimiwa Esther Irongo ama Esther Odhis Power wa kuma kũrĩa Ruiru, makofi. Aya, twĩna mũndũ wĩtagwo Mwaũra, ũyũ acagũrĩtwo kũndũ gwĩtagwo Ting'ang'a, makofi. Ũyũ nake tũmwĩtaga mheshimiwa Naftali Munyaka, ũyũ nĩ wa gũkũ kwanyu, wodi ĩno ĩ haha rũgongo ĩtagwo Sigona, makofi kwake. Tiga nĩ mahinda nĩ tũngĩamũhe maikoroboni oro rĩu, ikara hau twĩcirie. Ah, njamba ĩno ĩtagwo Icembe. Icembe ĩraugire nĩ rĩkũrĩma wega, nĩ haha rũgongo kũndũ gwĩtagwo Karaĩ, makobi. Mwatũngana nake kũrĩa agũre cai. Aya, mheshimiwa ũyũ etagwo professor, akũnjaragĩria gĩthũngũ na ndiguaga gĩthũngũ mũno. Etagwo mheshimiwa Ngaruiya wa Ngwesha Tigoni, makobi. Aya, mheshimiwa Juliana kutoka Thika, makofi. Mheshimiwa Zipi kutoka Githunguri, makofi. Mheshimiwa Shira kutoka Ruiru, makofi. Mheshimiwa Wangoi kutoka Githunguri, makofi. Aya, Honorable Macharia tumpigie makofi, alikuwa hapo mbeleni, tumpigie makofi. Ah, haya hii oro rĩu. Ah, twĩna mheshimiwa Winnie, tumpigie makofi. Ah, njamba ĩno nĩ ya gũkũ kwanyu wa kũrĩa Kĩno, tũmwĩtaga Mũigũ, tũmũhũrĩre makofi. Mheshimiwa Kahũra ũyũ nĩ wa kũrĩa Gatundu South, ah, kũndũ gwĩtagwo Kĩganjo, tumpigie makofi. Ah, tuko na mheshimiwa Monica Kiguru kutoka Gatundu South, makofi. Aya, semeni mama yo. Tiai gũcũnga, semei mama yo. Maitũ ugai mama yo. Ũyũ nake acagũrĩtwo kũndũ gwĩtagwo Kabete na nĩ endete kũgũrĩra andũ cai. Wathi kũrĩa thoko ya Wangigĩ ũnyue cai, ũyũ nĩ arĩhaga. Ũkauga nĩ mama yo, atĩ ũkauga nũ? Nĩ akoragwo na open check, makofi. Mheshimiwa wa kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ting'ang'a, Rĩabai, Mheshimiwa Hezron, makofi, Kiambu kũrĩa. Arenda kũgweta kaũndũ, reke aikare hau nĩ ngũmũhe oro rĩu. Haya, tuko na mheshimiwa ũyũ nake acagũrĩtwo kũndũ gwĩtagwo Cianda kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kiambaa, etagwo mheshimiwa Koigi, makofi. Ah, huyu jamaa naye anaitwa mheshimiwa Sine Brian Simiu wa kutoka pahali kunaitwa Kahawa Wendani, mbacagũrire mũmbaruya kũu matirĩ itherũ, makofi. Ukienda Ruiru town utapata Kimani Nduta, huko ndio amechaguliwa na ni kijana mzuri, tumpigie makofi. Andũ arĩa Kirenga macagũrire mũthuri ũyũ etagwo mheshimiwa Kinyanjui wa kuma Rari Kirenga, tũmũhũrĩre makofi. Ũyũ nĩwe andũ macagũrire kũu. Huyu jamaa ndiye anatokanga mbali kabisa kwa msitu huko pahali kunaitwa Githobokoni, etagwo Mose, kũu nĩkuo acagũrĩtwo. Makofi. Tugere mheshimiwa Beki, huyu ametoka pahali kunaitwa Limuru. Makofi kwake. Tunaye mheshimiwa Wairimo, huyu nake umĩte Gatundu South, makofi. Ah, tuna mheshimiwa Jino, huyu nake umĩte kũrĩa tũrarĩ ira, gwake nĩkuo tũrarigĩrĩirie ira, kũndũ gwĩtagwo Ndarugo Ward, Gatundu South, makofi o kũu mũtitũ-inĩ. Njamba ĩno nĩngĩamũgeithia yuge mwathani agocwo. Njamba ĩno ĩratinda ĩkĩruta wĩira. Nĩ mwaiguire mwanake ũrĩa ũrakidnapĩtwo kũrĩa mathiko-inĩ MCA kũrĩa Limuru hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mathiko, nĩ mwaiguire mwanake wa kidnapwo? Nĩ woyũ, Ngai nĩ amũhonokirie, tũhũrĩre Ngai makobi. Ũyũ etagwo KK njamba nini wa acagũrĩtwo kũndũ gwĩtagwo Mũcatha o harĩa Kĩambaa, makobi. Ũyũ etagwo Mbũrũ wa Kameno, nĩ ageithio wega, nĩwe ũratũbundithia bataraitha ya nderu kũrĩa mbunge, makobi. Haya, tuna mheshimiwa Edi, huyu tulikuwa naye kwa hiyo bunge ingine. Na aumĩte kũndũ gwĩtagwo Nyathũna. Ũyũ nĩwe ũheagwo gavana atua gũcagũra na ha MCA, ũyũ nĩwe ũcagũragwo tondũ nĩ wa ward yao. Wahũre makobi mega. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kĩgathĩ, nĩ mũmũĩ? Nĩ mũmũĩ wega? Aya, nĩwe ũcio, nĩ egwete rĩtwa peke yake, jina peke yake. Thank you muno, Mheshimiwa Governor. Njĩtagwo Surveyor Kĩgathe wa Kĩonyue, nĩ mũkĩnjũĩ. Thank you, Governor, nĩ ũndũ wa gũka. Ngai akũramie mũno. No nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa ũndũ mũnyinyi mũno. Harĩa harĩa ũguo rũrire wa Karaĩ hena title ciaheanirwo no mabu ndĩrĩ yamendwo. Ngakĩũria tu county government yamendi mabu icio andũ magĩe title ciao. Thank you mũno, Governor. God bless you. Asante nĩ tondũ arĩ surveyor na nĩ akwendaga kũhoya taitũ ĩyo. Mheshimiwa ũyũ arenda kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩa bata kĩrĩa gavana areka gũkũ arĩ chairman witũ wa public service. Mwathani agocwo. Happy New Year. Niĩ njĩtagwo Hezron wa Gacui na niĩ ndĩ chairman wa committee ĩtagwo Public Service and Administration ĩrĩa ĩroraga ũhoro wa njohi. Gũkũ kwanyu harĩa Bombo nĩ tũraheanire mirioni 50 cianjĩrĩrie kĩndũ gĩtagwo rehab kana rehabilitation center ya kũrora anake aitũ kana athuri aitũ arĩa marwarĩte mũrimũ ũcio, na tũrambire kũheana mirioni 50. Gavana aratũhe mirioni 50, na batha nĩ akoretwo agĩcaria mũgũnda mũno, na rĩu tondũ ena mũgũnda batha ũyũ, mũmũ support, tondũ kwĩ mũgũnda ũngĩ tuonete ũkĩgirio, no rĩu tondũ mũgũnda nĩ ũronekire, mĩgũnda ĩyo tũraiga public utility, mũma support twake rehabilitation ĩyo. Rehabilitation ĩyo ĩrakwo harĩa arebi marĩthondekagĩrwo thibitarĩ njega, makĩrwo kĩharo kĩega gĩa kwĩrutaga kothi cia moko, na makĩrwo kũndũ kwega gwa gũthakagĩra. Koguo mũsapoti ũhoro ũcio tondũ mbeca ciĩho, na ũhoro ũcio nĩ ũkwambĩrĩria kahinda gatarĩ coho, tondũ ũhoro ũcio wothe nĩ tũrĩkĩtie. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you. Asante. Hũrĩre Mheshimiwa Hezron makobi mega. Aria ũhoro wa mũrimũ. Nĩ mũkwenda tũnine njohi gũkũ? Anake aitũ arĩa manyuaga njohi, arĩa meremetwo biũ, tũmathondeke. Ĩyo nĩyo tũreta rehabilitation center, na governor augire gwakwa gũkũ Nashu. Kwa hivyo msupport father na governor kwa mambo hiyo. Kwa sasa, kwa heshima kubwa, nataka tumkaribishe Deputy Speaker, na yeye ndiye atatukaribishia gavana. Tũrĩrei Deputy Speaker makobi. Etagwo Njiro na acagũrĩtwo kũrĩa Thika. Ngai nĩ mwega, tũgeithanie ũguo andũ aitũ. Your Excellency, thank you mũno nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ wanina ciaca cia gũkũ. Thaa ici andũ maratũra moka gwĩtie kura marauga no taito, kana tiguo andũ aitũ? Thĩtia gĩkinya taito. Your Excellency, nĩ ũndũ wa taito icio nĩ tũramenya andũ aya matikariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa weka, tondũ gũtirĩ ũngĩ. Niĩ wĩ gavana wa kana Kiambu na gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka na taito. No kura mokaga gwĩka atĩa? Thĩ gavana oka mũtikamũthikĩrĩria. Gavana, ngwĩciria maũndũ marĩa mothe mario, Your Excellency, mau mangĩ we nĩwe kuongerera. Niĩ kĩrĩa ingiuga no tugire andũ a gũkũ Nacu, o ũguo mwekire nĩ gũthura batha, nĩ muona matunda make, kana tiguo? Athiaga ũtukũ na mũthenya, agathiĩ kwa gavana, agoka gũkũ nĩ ũndũ wa taito cianyu. Na ndĩmũcokerie ngatho nĩ gũtũthurĩra gavana. Ithuĩ twĩ ta MCA tũraruta wĩra na thayũ mũingĩ mũno na gĩkeno. O ũguo mwamona haha, noguo twĩkaga atĩa? Na ithuĩ tũraugire tũtigũka ciaca-inĩ, tũgũka kũrehe maendeleo. Ĩndĩ ya ciaca yakinya, gavana atwĩrire nĩ tũgoka na tũmwĩra twĩkĩte. Your Excellency, ndikwaria mũno. Niĩ nguoya mweke ũyũ tũrũgame tũkaribishe gavana witũ. Your Excellency, asante sana. Karibu ongea na watu wa Nachu. Asante. Weka makofi kidogo hivyo, huko huko, ikai huko, tukaribishe gavana huko. Haya, ah, ikai huko. Eh, ndio huko. Haya. Eh, haya. Haya, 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 asante, thank you, thank you muno, na tuikare thĩ andũ aitũ. Mũrĩ ega andũ aitũ a Nacu? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tũgeithanie ũguo na ngeithi cia ũndũ wa Mwathani o harĩa mũndũ arĩ. Nĩ njũĩ tũrĩ anogu, nĩ njũĩ tũrĩ anogu, mũkire tene, githĩ tiguo? Nĩ njũĩ nĩ nderwo tũkinyire gũkũ o thaa kuma 3:30, thaa 4, nderwo andũ maima gũkũ, na ithuĩ nĩ tũkwĩharĩirie gũka, no rũgendo rwitũ nĩ rũraihire hanini tondũ nĩ mũĩ ciana nĩ cirĩkĩtie gũcoka macukuru. Na cigũcoka macukuru nĩ aciari aingĩ mũno mena thĩna wa ciana gũkorwo nĩ iraingatwo nĩ ũndũ wa basarĩ. Na tondũ nĩ nyuma na ceki cia basarĩ cia ciana iria ingĩ nyingate, ndamba ndarũgama Gĩkũyũ ũguo harĩa Thirime, ndaheana ceki nĩgetha ciana cia mwena ũcio icoke, ndoka harĩa Wamba naho ndaheana ciao, twarũgama harĩa Gathirũ naho twaheana harĩa Kamangũ, nĩkĩo muona twacererwo hanini. Tũrarĩ na gĩathĩ gĩa gũkinya haha thaa thita, no nĩ aciari angĩ tũgũteithagia. Ndĩna mwĩhoko atĩ onokorwo nĩ tũikarĩte tondũ nĩ twakinya na inyuĩ nĩ mũikarĩte, nĩ mũgũtũrekera na tũthiĩ na mbere. Githĩ mũtigũtũrekera na tũhũthie ngoro nĩgetha wĩra ũyũ tũũrute na ndagĩka nini ũthire. Na nĩ njũĩ tondũ nginya ranji mũtirĩte. Nginya ranji nĩ nderwo mũtirĩ mũrarĩa kuma rĩrĩa mũkire. Rĩu ũmũthĩ ona nĩ niĩ ngũruta ranji mũthiĩ mũkĩrĩaga. Ĩni nĩgetha rĩrĩ nĩgetha andũ aitũ magĩthiĩ na ona tũgĩkĩrutaga ranji tũgũthiĩ na ihenya nĩgetha tũmuohore mũkinye mĩciĩ gũtanagĩa nduma. Nĩ ũndũ mwega ũcio andũ aitũ. Rĩu tũkiuge na njĩra nguhĩ mawĩra mau mothe mwaigua mũkĩgweterwo haha nĩ batha mothe na batha witũ githĩ ndakĩrĩ mũthuri mwega? Batha nĩ mũmwendete? Githĩ batha ndararuta wĩra mwega na agathiũrũrũkania na kũhang'ania na maũndũ maitũ kinya magakinyĩrĩra harĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na kwoguo no nyende kũmwĩra niĩ ndĩ gavana wanyu ũrĩa mũraheire wĩra na ngamũcokeria ngatho hĩndĩ ĩrĩa batha arehire mateta manyu na tũkĩrĩkanĩra nĩ tũmũhang'ĩre, tondũ niĩ ndĩrarĩ ũmwe wa arĩa tũgĩka campaign hĩndĩ ĩno. Nĩ mũkũririkana haha nĩ hokirwo haha matuka-inĩ rũthĩgĩtĩ taitũ imwe ikĩheanwo, na arĩa magire taitũ nĩo aingĩ gũkĩra nginya arĩa monire. Na nĩkĩo ndĩrerire batha nĩ tũkũrĩkĩrĩria iria citigarĩte harĩ ici tũkũheana ũmũthĩ, onacio nĩ tũgũthondeka na ciũke. Nĩ ngwenda tũcokerie ngatho waziri witũ ũyũ wa maũndũ ma mĩgũnda wetagwo Salome, nĩwe mwatinda nake haha, tondũ nĩ ahang'ĩte na ũhoro ũyũ mũno. Tũmũcokerie ngatho na team yake yothe, mũndũ ũgwĩtwo chief officer witũ Martin na andũ team yaku yothe arĩa mũrutaga nao wabici-inĩ ya mĩgũnda, nĩ mahang'aga mũno. Tũcokerie ngatho wabici ya andũ a National Land Commission na wabici ya registrar, tondũ andũ acio othe nĩo tũnyitanĩte nĩgetha taitũ ici cionekane. Rĩu na inyuĩ aciari, taitũ ciothe ciĩ haha nĩcio iria mũrona harĩa ikĩbangabangwo nĩgetha tũcoke tũmwĩtĩre o mũndũ we taitũ yake yake yake. Na kuma hau wegwatĩra taitũ nĩ kuga rĩu nĩ wagĩa na wĩgwete na nĩ wagĩa na hinya wa gũkorwo atĩ rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩkwenyenyia. Mũgũnda waku wanathithinĩra, wagũrire, wanarĩhĩra na marũni, wanahonokia mbia ũrĩhage 100 kwa 100 na 50 kwa 50 mĩaka na mĩaka, rĩu mũgũnda ũcio no ũrũgame wĩna taitũ uge mũgũnda ũcio nĩ waku. Na kwoguo nĩ tũkũruta wĩra ũcio na ndagĩka nini nĩgetha mũheo taitũ cianyu. Na no wega tũgĩcokerie nginya ambunge aya tũrĩ nao ngatho, githĩ tiguo andũ aitũ? Tondũ onao twarũmanĩrĩra rũgendo rũu ruothe na twaiga matingĩtũrekia njĩra tũke tũkinye gũkũ nginya tũkinyie batha na gavana nĩgetha mũheo taitũ cianyu. Koguo nao tũmacokerie ngatho marĩ othe gũkũ. Nacu nacu nĩ mawĩra maingĩ mũno tũraruta, na mwĩtĩkĩre ndigatinde ngĩmacokera tondũ nĩ magwete. Wĩra ũcio ũrarutithio nĩ Kĩmani wa Matangi tũnyitanĩte na aya twĩ nao mbunge na mũno batha itũũra-inĩ rĩrĩ. Twaiga nĩ tũgwaka irathi ici muona tũraka gũkũ mathukuru-inĩ, twakĩte nyingĩ mũno nacio ng'ima. Rĩu ndigĩtie tu macukuru 5 kũrĩkia gwaka irathi ciothe. Thibitarĩ ũyũ wĩ haha, rĩrĩa njĩrĩga haha twathire tũkĩũrora, wondi iria cirakwo gũkũ nĩ tũrarĩkia, rĩu nĩ ndĩkĩrĩru gũkũ. Nĩ andũ aciari mũkorwo mũkĩmenya kiumia kĩrĩa kĩrahĩtũkire nĩ ndĩrarehire macini gũkũ thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ ĩrĩa ya kũhũra andũ mbica ya x-ray, nĩ gwĩkĩra tũramĩkĩra nĩgetha mũkahũrwo mbica gũkũ. Nĩ ndĩrarehire macini ĩrĩa ĩtagwo ya ultrasound, atumia arĩa mena nda, ũngĩkorwo wĩ mũrwaru kũrorwo maũndũ ma higo, ini. Athuri muthiori haha riu ndugutinda.